Biru ino niturona ina gathina na uria ikarite ingihituka guo ithuĩ twina mawathe kana andũ mena mawathe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kũngĩtuĩka atĩ nĩ yahĩtũka megũkorwo mongererwo mathĩna mangĩ maingĩ mũno igũrũ rĩa mathĩna marĩa menamo. Mũndũ wĩna disability importaga ngari duty free ucoke mwĩre nĩ arĩhaga 2.5 na taxi igoti rĩtaxagwo kĩndũ kĩraruta wĩra. Battery ya mũndũ wĩna disability rĩ araruta wĩra kũ ya gũtwara wheelchair. Assistive device takini ĩno kũmĩona rĩ nĩ ciringi kuma 7,000 utangĩteithio nĩ mũndũ rĩ mamĩrutaga kũ. Aigua guo na nĩ twahinyĩrĩrĩka mũno nĩ maũndũ ta macio nĩ mandaipa na nĩ tũkũria thirikari mama mũtũrore tondũ ta ithuĩ ta caregiver cia ciana ici amwe itũ matihotaga kuma nyũmba. Rĩu nĩ tũkũria twahinyĩrĩrĩka mena kinya ndaipa na tũtirahota kinya kuona irio hau nĩ tũkwenda nĩ mwatũhinyĩrĩria mũno. Mimi naona sasa this year hatuwezi kubali tena ushuru ipande ushuru ipande tena na watu wafinyike tena na pali hiyo pesa inaenda. Kama tuseme sasa hiyo pesa ikukuji kusaidia walemavu, mbona tukubali hiyo tax ipite?